no nĩ gũkĩenda bũrũri ũyũ wĩkwo overhaul ya maũndũ sector ta ici cia bata sector ya health na sector ya education ciakwo wega mũno tondũ na arimũ aya wonaga marĩhagwo tũbeca tũnini mũno gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo raithi ta mwarimũ Kenya tondũ mwarimũ mũndũ ena degree ũngĩcaka degree ya warimũ ndani degree ta ici ingĩ wena degree ya kĩndũ kĩngĩ wandĩkĩtwo kũndũ kũngĩ na wena degree ya mwarimũ ũrĩa marĩhagwo no one mwarimũ biũ tũbeca tũrĩa marĩhagwo nĩ tũbeca tũnini mũno koguo nĩ gũkwenda gwĩkwo overhaul na gũcakwo wega nĩ andũ matekwĩyenda gũcakwo sector ya health na sector ya education tondũ maũndũ mekwenda gwĩkwo comprehensively na nĩgetha matuĩke ma gũteithia tondũ icio sector iria inyitĩrĩire bũrũri ũyũ education na health koguo nĩ gũkiuga atĩ devolution yekirwo ya maũndũ maya mangĩ mothe no mbeca nĩcio itatuĩkire devolved